O rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri wetereire na hĩkĩ gũtangathwo kwa mũhotani wa gĩturwa kĩa ũpresident nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, ũmwe wa arĩa marahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Agano David Waihiga Mwaure nĩetĩkĩrĩte kũhotwo. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi Mwaure oigĩte oete ikinya rĩrĩ thutha wa gũthũrima namba ya kura iria maiyũkĩtie kũgerera form 34A rũrenda-inĩ rwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩkĩonania matingĩiyũkia ũhotani. Ithuĩ nĩ twetĩkĩra atĩ nĩ tũhotetwo gĩthurano gĩkĩ. Ũrĩa kura citũ ihiana na namba, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka nĩ ithuĩ tũgũka namba ĩmwe, namba ciarũmĩrĩrwo. Tuoya ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa kwenda tũthiĩ tũhũthĩtie mũrigo ũyũ na ũhũthĩrio IEBC. Tũtirerira, tũrauga in every competition no mwaka gũkorwo na mũndũ ũrahota na mũndũ ũrahotwo. Thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ Mwaure nĩoigĩte kĩama gĩake gĩkũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto na ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA akiuga mathabu mao na marĩa mararekererio nĩ IEBC monanĩtie nĩwe ũtongoretie. Twarora nĩ tuonete atĩ kura iria ihũrĩtwo nĩ ithiĩte na mbere ikĩonanagia atĩ mũnyinyi wa president nĩwe ũkoretwo agĩtongoria. Kuma haha tũgĩkorwo tũgĩ support campaign ya deputy presidential candidate. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mahota ona kwĩrwo mathiĩ runoff na ithuĩ nĩ twagweta mwena ũrĩa tũgakorwo guoka runoff. Oigĩte manyitĩte mbaru Ruto kuona kĩoneki gĩake na kĩa Agano nĩ iratwarana makĩria kũgitĩra wĩyathi wa makanitha na ndini ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No marĩa ona matuhutĩtie ngoro ithuĩ twĩ Agano nĩ atĩ nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũrangĩra freedom ya kũhoya Ngai. Wa kerĩ, ũhoro wa makanitha na ndini ingĩ gũkorwo ciĩkuo na gũtirĩ ndini yagĩrĩirwo kwĩrwo nĩ kasumba. Na wa mũico, mĩtugo itũ na maũndũ maitũ tũrĩ akristiano, tũrĩ andũ a makanitha marĩa mangĩ na tũrĩ andũ airũ. Ikinya rĩrĩ oigĩte ti rĩa kwanĩrĩra mũhotani kuona hinya na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ wa IEBC kũgerera mũikarĩri wake Wafula Chebukati. Rĩu akĩũria IEBC gwĩka mĩtũkĩ na kwanĩrĩra mũhotani kũnina wagagu bũrũri-inĩ. Tũtiaranĩirie na mũnyinyi wa raisi tweka ĩno kuma ngoro citũ meciria maitũ na kwaranĩria na irĩra iria twaranĩirie na ũrĩa twĩyoneire na ũrĩa tũrona nĩ ikinya rĩega rĩa gwĩka nĩgetha ona democracy itũ ĩkũre. No mũhaka gũkinye handũ handũ ha andũ kuoyanĩra hiũ na kĩ mũndũ akauga nĩ ndecindwo na agetĩkĩra. Ona ithuĩ tũkũria arĩa angĩ IEBC hĩndĩ ĩrĩa ĩgatangatha wakorwo we ndũnatangathwo wĩ mũcindi ũgetĩkĩra tũthiĩ na mbere. Mĩhang'o ya gũthũrima maumĩrĩra ma gĩthurano magĩthiaga na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Mwere nĩacakaĩte nĩ igeria rĩa andũ amwe kũgeria gũtumũra ngũĩ na ngahĩha akĩũria watho na ũma ũrũmĩrĩrwo kũgitĩra gĩthurano. Tukauga atĩ nĩ tũrorete kũrĩa IEBC tukona nĩ kũrauma thogothogo ya maũndũ na twenda kũria arĩa mararehe thogothogo matigĩre IEBC tondũ onakorwo nĩ harĩ ũrĩa tũrauga tuonete IEBC mũico-inĩ nĩyo ĩkauga nũ ũcindanĩte na nĩyo ĩhetwo watho ũcio na yauga nĩ ũngĩ ti ũrĩa tũra support na ona ithuĩ no tũgetĩkĩra. Kũringana na watho kamĩtĩ ya IEBC yagĩrĩirwo kwanĩrĩra mũhotani wa ũpresident thĩinĩ wa thikũ 7 kuma gĩthurano gĩatabanio thikũ iria igatirihĩka wa kerĩ kiumia twerekeire. Harĩa Mutha akinyire nake agĩtua itua na akiuga kaba ndũgame na andũ a Ngai na kana ma handũ ha andũ angĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.